Thogora wa rũhiũ rũtuĩku wa makadamia, kahũa ũndũ ũmwe na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ arĩmaga nĩguo ũtumũrĩte marakara gatagatĩ ga atongoria ngũrani arĩa rĩu marorota atongoria athure gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ gũkira handũ ha kwarĩrĩria andũ arĩa mamathurire nĩguo kũmagacĩrithĩria mũtũrĩre. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, atongoria maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire kũgacĩrithia mũikarĩre wa Mũkenya, ĩndĩ mũgarũ noguo Kenya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, makĩria mũikari wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũrĩa ũroraga igũrũ mĩmera ĩtiganĩte kuona ũboco wa o mũthenya, mĩmera ĩrĩa ĩtarendeka nĩ thogora gũthũka. Mimi nitaendelea kuongea hata kama nitabaki peke yangu, lakini siku moja mtanikumbuka. Wa Mũcomba ugĩte ona mbunge othe ya gĩtarũ gĩkĩ makira we gũthiĩ na mbere na kwaria ũma, akiuga no nginya thirikari ĩhingie ciĩranĩro ciayo kũrĩ Akenya, hamwe nacio arĩ kũgacĩrithia thogora wa indo iria Kenya yendagia nja wa bũrũri, o ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũkombo-inĩ wa njohi. Gatiga kwaria rĩrĩa mwanake wĩna ndigiri gũkũ Gĩthũngũri ũthomithĩtio na mbeca cia thirikari akahatwo atwarwo Saudia kana atwarwo kũrĩa tũrerwo mawĩra maronekana, anake ũcio mathenge matũra. Wa Mũcomba athiĩte na mbere na kũria andũ nake ũtongoria-inĩ mathirwo nĩ guoya, akĩmahoya kwarahũka na kũhe gũtũkĩrĩro kĩa mũingĩ, akiuga ona thagathagio ende kwenyenyeka. Niĩ nĩ wa mbere kũhũrwo mũcarica kũrĩa Gĩthũngũri, ndege ciagũire kũu cigĩũka kũhũra, na niĩ ngĩrũgama ta mwana wa kairĩtu kiuga onokorwo nĩ atĩa gũgũthiĩ gũkuona andũ akwa, na ngĩrũgaga kiuga ndigatiga kwaria mana no ndĩrĩ araigana. Mĩario ta ĩno nĩ ĩrutĩtwo nĩ mũtongoria kuma Laikipia Maina Njenga, ũrĩa ũhinyĩrĩirie no nginya makinya manaruo matacũkio kũhonokia Mũgĩkũyũ kuma ũkombo-inĩ wa Okĩa na njĩra ya kũgacĩrithia thogora wa makorobia, makadamia, mashani o ũndũ ũmwe na kahũa. Hii maneno yote lazima itengenezwe. Tunataka tuondoe ufukara katika Mount Kenya na tukue na uongozi mwema. Onako mwathurirwo mũgĩtonyio ũguo mũkĩrwo we nĩwe mũbunge, we nĩwe MCA, we nĩwe kĩ. Rĩu na inyuĩ mũmenye mũrĩ abunge. Ũhoro wa gũkira bunge na gũcũnga bunge no mũhaka mũkĩre mũmenye inyuĩ nĩ inyuĩ mũrũgamĩrĩire bũrũri. Oho Maina ugĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitithania gĩtarũ gĩa gatagatĩ, akiuga nĩ arĩga gũthukĩrwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria Embu, Gĩkũyũ na Meru ta mũtongoria wao, wĩra ũrĩa ugĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũrutana ũcamba nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte marĩa magũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. Raundi ĩno andũ magĩthiĩ gũcagũrana nĩ mekwenda macagũre andũ mena understanding akomenya thĩna wa Mount Kenya ũhana atĩa, tumĩte kũtũrorete kuna twĩha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũnyũ-inĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Tũmũkumie Yesu Kristo.